Rushini rwega turathi na mbere na kunyitanira nawe Kameme TV muthigi wa ruriri twakinya ikereka riria tukoragwo twetereire muno makiria ikereka ria Kurung'a Igiri haria tukoragwo tukiona mundu uria uguka gutumiriria mundu wanaruga maundu manene na maritu agacoka agakinyaniria iroto ciake mundu uria uratwira atirire muthenya wa umuthi ati mwana waku ndagirire gukorwo ageikara mucii ategwika undu onokorwo ni agwire kwina kothi iria agire gukorwo agithomera mathomithagio uhoro wa maundu ma ndege uhoro wa airitu aria makoragwo ndege-ini athaka ni mathomithagia maundu maingi muno makiria na we muciari ni ihinda ria kuria gutwara mwana ucio na ciana kiara kinjira ni iriganire muno ni ciagite mutari athuri magakorwo matiri mucie gutara ciana ciao magagikorwo magitigira ciana icio cikorwo cigithie nja ikakora mutaro moru muno makiria na nikiora kiuga atiriri thukuru-ini gwake ni athiaga akariria anake akamariria na akamatana mundu wothe uremetwo ni mwana wake ndangimurema tondu anakorwo na andu ona oru ciana cihitukiire maundu moru gukira ucio waku na agatorania umuthi thiini wa Kurung'a Igiri twina mundu gwitwo Charles Gakuu niwe managing director wa Air Travel and Related Studies Center na ego kunigetha tumumenye we nu Gakuu nu ambiriirie ku ni mwana wao wa nyina wao wa ithe wao na nigetha tuthie tukimenye kiria mareka kwa Air Travel. Mr. Gakuu wega muno ohoro wa rucini kwega muno wangeci gukwirwa atia ni kwega muno kwanyu ni kwega gwitu ni kwega kura karari no ni heho karari guria gwa itonga koguo nakuo ni kuraura kuu muno kuraira gukiura ni thengio muno ni undu wa guka gwitikira gutiga maundu maku manene ungikorirwo gika ukeumiririe mwiroreri wa Kameme TV niguo rima ukimwiraga kuria kuruta mathomo ndukiambe umugeithie kamera iyo imbere yaku umwire witagwo atia eroreri Kameme TV na ndakira muko ndikode guku na nigwira twaranirie umuthi menya makwaraniria na maundu mathu kwaria ni maingi makuhe andu mwihoko niguo riu ri tukiambiriria ri Gakuu ri ni mwana wa ithe na nyina wao aciarirwo ku mwena uriku nie njitagwo Charles Gitonga Gakuu baba niwe witagwo Gakuu oho Peter Gakuu wewe Gitonga pandegwa riu hari uguo ri niguo na mami yetagwo Teresia wa Gakuu na mutheni atutigire nya mama kwega kuraga miaka ina mithiru na muciari wakwa mam akiriho Teresia wa Gakuu ari mwena uriku gwitu ni Nyahururu kaiwe wa gwitu okay no the history nene tugia atiriri miaka 49 mithiru ri ndaciarirwo Nyeri itura ria tagwo Marwa mundu wothe wi Marwa ni akora ni haria gatagati ga Karatina niguo na gatagati ka Nyeri taoni hau Marwa handu herui hau no ndaciarirwo ngithie Marwa primary school irio hau hakuhiri ta mita 200 kuma haria hau taoni-ini ya Marwa ngithoma mwaka wa 75 kinya 81 Marwa primary niguo na ngithuka wega muno na ina mbemu wow ndarikia ndetirwo cukuru wa Meru Technical School niguo tene ri wangecikwa ri cukuru cia technical school Kabaita Technical Nyeri Technical Meru kwa Nairobi Technical kwa ri Mombasa ciare nyingi we Sigalagala Kaiboi ciare nyingi ciare national schools riu ara mathia ku netara mathia ga Alliance aria maguthie mangu na ki cukuru icio ndetirwo ku na ngithoma wega muno ngigia division 1 wow division 1 kuga ici cia kiri niguo ndaga division 1 ya point 19 ri ndetirwo cukuru wa Menengai High School wina Ikuru ngithie ngithoma wega muno na ngihituka na ngitwo uthie gutuika lawyer wow utanakinya hau Mr. Charles ri haha ukiambiriria cukuru ri mamu wanyu na baba wanyu ri marutaga wira uriku na ni nduririkanaga riria wakuraga muthee wakwa autaga Nairobi ari ndereba wa East Africa Industries muthee etagwo Unilever ndereba wetu o ndereba oya kawaida nake my mom ari murimi munini koguo baba wanyu eruta aguthomithirie kuu guothe na utereba ekaga atiriri tondu turi ingi turi andu mugwanja gwitu mucii turi
airĩtu nĩ 5 na anake nĩ 2 niĩ na my brother ndi brother ũmwe rĩu athiaga akoya loan rwa maka mũgima mũthee kambuni yake yarĩ kambuni njega mũno mamũteithagia mũno akoya loan rwa mwaka mũgima agatũrĩhĩra fees rĩu ngĩmwĩra ũhoro wa pocket money kana mwĩra ũhoro wa kĩrera kũigua tondũ wa icio nĩ ng'ano tondũ ndereba nĩageretie mũno gũthomithia ciana mwanya ciĩ cukuru imwe cirĩ primary ingĩ cirĩ secondary ingĩ cirĩ university ingĩ nĩ nini nĩageretie mũno kĩhurũke guo iga rĩ kĩhurũke kũrĩa kwega ũgakuraga mami nake arĩ mũndũ hard working mũno mũruti wĩra mwega mũno ena ng'ombe 2 kana ng'ombe 3 arakĩrĩithia na aka make sure atĩ tũtikwaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na twarereirwo handũ plot mũthĩakĩte agatwakĩhe room 2 plot-inĩ ĩyo ĩmwe nĩ yakwa na my brother ĩyo ndĩrakeria mami na ciana mũthee ũkaga o mũico wa mweri tu tondũ ndangĩkĩhota gũka hĩndĩ ciothe tondũ nĩ ndereba na batikĩrĩ na mbia nyingĩ atĩ ũguo mũno no nĩageragia mũno yagiririe mũno makĩria ingĩuga nĩ twagĩte tũtiagĩte mũno na ũngĩona mũcara ũrĩa aheagwo na ũrĩa ekaga rĩ nĩageririe mũno makĩria ũkĩithie ũgĩtwo gũthomera law gĩtwo gũthomera law no ndarĩ na problem ĩmwe ndana thĩna ũmwe tondũ wa rĩrĩ ndĩna mĩaka 6 kana mĩaka 7 hau rĩ ndĩ primary kĩrathi kĩa mbere kana gĩa kerĩ rĩ nĩ ndarĩ na my grandfather guka etagwo Peter wa Njohi may God also bless niguo aroma makwega kura iyo nake muthuri ucio autaga wĩra kwa UTC tagwo United Touring Company yari kambuni ya tour na nyanyendete muno rĩu nĩ ndĩrĩ mĩaka 3 kana mĩaka 7 rĩ ndathiĩte national parks ciothe cia Kenya wow nĩ ndathiĩte Masai Mara ndathiĩte Amboseli nĩ ndathiĩte Tsavo nĩ ndathiĩte Mount Kenya kũu twakĩrĩ na ndagĩthiĩte Samburu na tigo ũguo Wangeci ndathiĩte Ngorongoro Tanzania ngathiĩ Serengeti ngathiĩ Lake Manyara ngathiĩ Tarangire na ndathiĩte ciothe Olduvai Gorge nĩ ndathiĩte ajoga hĩndĩ ya December arĩ na ageni akorwo nao erĩ mokaga marĩ couple na mokaga akahawĩra handũ space tũthiĩ nake thabarĩ yo yothe ya mweri mũgima rĩu niĩ ona ngĩthiaga form 5 na form 6 yo tagwo level rĩ ndamĩakĩra ndendaga gũtuĩka ndereba wa tour gũtuĩka ndereba wa tour koguo ĩyo nĩyo strength ya kuonia mwana kĩrĩa arenda rĩu hau nĩho tũkorwo tũkĩmenya atĩ mũndũ ndakaime mwana kĩrĩa arenda tondũ nĩguo gũthiaga niĩ ndahĩtũkire gũtuĩka lawyer nĩ ndaregire tondũ ndamĩakĩra ndendaga gũtuĩka ta my grandfather no nyende kwĩra aciari arĩa mekuo muothe Wangeci mareke ciana ciao citue kĩrĩa irenda gwĩka tondũ wa rĩrĩ kũrĩa gwitũ cukuru rĩ wa Air Travel and Related Study Center rĩ nĩ nyonaga aciari aingĩ mũno mokĩte na ciana ciao makerwo atĩrĩrĩ nĩ ciana rĩu rĩ mamu rĩ ĩno degree yaku ya law rĩ kana degree ĩno yaku ya commerce rĩ kana degree ĩno yaku ya ũndagĩtarĩ rĩ nyita ndehera cukuru gũkũ ndĩrenda gũtuĩka cabin crew ni nona rĩu nĩ maita merĩ hathara tondũ wa rĩrĩ mathaa no marathiĩ mĩaka nĩ ĩrathiĩ na mbia nĩ irĩhĩtwo wanyita mbia nĩ ndĩhe na ndarenda gũthoma kĩrĩa kĩte atĩa ndarenda gũterwo kĩrĩa athomeire na nĩ aingĩ mũno especially ciana cia kahĩĩ kwĩna problem ĩyo tarĩu nĩnyonaga atĩ nĩ mateanĩirio mũno iko na case ya discipline njĩte aciari tondũ njĩtaga ngoragwo we are very strict tondũ very strict ithuĩ twendaga itherũ tondũ gũthomithia andũ magũthiĩ kũrutagĩra guothe marutagĩra Dubai marutagĩra Qatar marutagĩra kũndũ guothe kũrĩa tũkoragwo tũrĩ tondũ ngĩthiĩ mĩcemanio yakwa ya ndege rĩ nĩ thiaga ngona ndĩ ndege-inĩ thĩiniĩ arĩa marahe irio korwo ndĩ business class kana ndĩ first class nĩ andũ thomithĩtie wega rĩu rĩ tũcoke harĩa tuma rĩ nĩ tũkwenda twĩre aciari atĩ reke mwana athure kĩrĩa akwenda gũthoma tondũ wa rĩrĩ ti ũrathoma angĩkorwo we ndagĩtarĩ to nginya mwana waku atuĩke ndagĩtarĩ rĩu mũthee wakwa ndakenirio nĩ niĩ nĩ wakwa gũthiĩ gũtuĩka wakiri no nake ithe rĩ wa mũthee guka wakwa rĩ aroiga atĩrĩrĩ aca
mwana uyu reke athome kiria thie atuge kiria arenda no muthe ni ngenete koragwo ndi mukeni gukorwo uria ingihanite okorwo natwikire wakiri uguo ni gujitikite. Wow, reke tucokererie haha air travel and related studies nigetha tukorwo tukikinya haria wakorirwo gukunuka kikiroto-ini kiu. Ni wathenikire muno ugikambiriria cukuru ucio na ni kiroto kiria kiambiririo ni guka wanyu aroma makwega kuraga. Na ukiambiriria wanjirire wandikagwo ciringi mwari uheagwo mushara wa 4,000. Wambiririe cukuru ucio na 20k 26. Oh my god. Kego herogaro. Gwikaga okay ndagithie Menengai High School. Ndahetoka guthie gutwika wakiri na ndina marwa. Nake muthe nake gukaraiga atiriri aca mwana uyu ri gitonga wa Gakuu ri ndi mwetheire Kenya Utalii College. Na marwa make ni mo maya athia gathome International Travel and Tourism. Riu muthe akarora wakiri na gutwarithia ngari ta muthe wakwa akona hau ni itheru mundu ena itheru makimenana muno no bahati yakwa yari atiriri utalii yari free hindi iyo riu kana muthe ni etikire kana ni arege ni no nguthi tondu ndakire hafi so ni free riu ndagithire utalii kuma 88 kinya mwaka wa 1990 na ngithoma wega muno ndari namba igire kirathi gitu tukika graduation no kuri kaundu twerirwo ati aria mara graduate umuthe makorwo maiguite wega muno tondu twamuire andu 200 hindi yo hari andu 75,000 mekite application ya kujoin utalii hindi ya kuingira utalii hindi yo riu ngigithie ngirekia cukuru ndana mawira matatu ndari na Ethiopian Airlines uri kwandika matigiti ma ndege ucio niguo wira wakwa ndari na British Airways na ndari na Express Travel Mombasa no ni ndaguthie Mombasa wagicira ndaguthie Mombasa ni undu wa mai na ndiagithite Mombasa maita ndi waigua ngano no Ethiopian Airlines in Nairobi British Airways in Nairobi Mombasa ni ngigithie ndathi Mombasa ri the travel consultant na mushara wakwa ri 4,000 uguo oiga na house allowance ya 400 ndirikanaga warengwo maundu mothe wokaga 3,956 ngiona ici bia ikiri njega we no itigika atia itigigana riu nakio giakwa ri muthenya uyu ngiraria wira ndethete cukuru handu ingithomithagia maundu maria ndathomete utalii riu hindi ya lunch time kuma thaa 1 kinya thaa 8 ri na after 5 o'clock gathie gathomithia yani waumire cukuru no kienda kwambia guthomithia maundu mau mabuku no maria mako mautalii nguite riu ndina mo kuma thaa 7 kinya thaa 8 na kuma thaa 11 kinya thinacara ri gathie gathomithia ngona 12,000 wow nona ni mbeca nyingi gukira iria rathukumira na niguo ndira andu aciari metikire na mere ciana ciao irute wira uria ungioneka na andu meciria uria gutukaga kwiragwo outside the box andu meciria maundu maingi muno magwika ni ndio wira-ini no side hustle yakwa uria mugaga thiku ici ri ni guthomithia over lunch time na after 5 riu ndarora ngiona atiriri meri tatu yathira ngiona kaba ndige wira thomithie hau niho mutu hena hau niho hena ki niguo hau niguo takurira mami witu Kagombe hindi o mutigire Nyahururu kana ni Nyeri hindi twari Nyeri bado twamire Nyeri 1991 tuthi Nyahururu ni kwenda kumugurira tufuri tweri arithie ni kwenda kumugurira bebe kana wite itinga rikamurimira na rikamuhandira na muthe nake ni kwenda kumuteithia mwana umwe kana ere fees no anyita riu ngiwa ni gutiga wira na ngiona atiriri ndatiga wira wakwa ri ndikundie cukuru Mombasa tondu yoikaine guku ndokura Nairobi ri kwina arata twathomaga na utalii no mahote kundeithiriria nyone mwana umwe kana eri college-ini yakwa na niguo ndekire koguo haha urathoma Mr. Gitonga ha ni urona hena mwanya wiho wa gukorwo ugithondeka mbeca no githomithie tondu riu wathire ukiuga ukimera ni watiga wira ndandikire marwa na kirathi kira na kio hindi yo ngimera ni nguthie Nairobi na marikitie igerio ciao ngimera ni nguthie Nairobi mundu kwenda kurumirira ri ni ndirathi kwanjia
kundu gwa guthomera ndathi kwanja college yakwa kanini ndasebete 226 na 400 cio ndari nacio githie ngereha handu hanini muno hetagwo Trishu Towers ha Globe Cinema roundabout hanyo baya bricks hau opposite Kenya International Hotel hau neho ndajirie ngithie ngereha one term okay one mweri umwe deposit 6000 utekumenya arutwo mekuma ku ndiramenya kuria gutarutwo ngicoka ngereha mweri umwe igoka 12800 ngikira gathimu ndio ciari cia kiria ndio kugira kuria karori thimu iyo ari mwena wa Ngara twagera kiria karori kuko station ya posta ngura desk igere ndagura desk igere riu karumu ni kanini we ndekera desk igere haha ri na metha yakwa haria ri wabici yakwa ni ayura riu ni managing director wa metha wa desk ni dean of students na ni head teacher no ni messenger bado na ni ndirathambia goka tene muno ngathambia niguo nga make sure ati matiro na ngithambia tondu si wa ngithambia ndu itoega ngi make sure ati na 10 o'clock niguo marugira cai niguo matikore na megate iri arutwo ku ambere mari igana mari arutwo ana na ndi kuria moimire kinya umuthe wa Ngeci ngwiciria ni reference ya kuria ndari Mombatha makiuga atiriri ukai kana hihi ni andu twa na utarima mekire uria maundu macio no riu uria wega uria wiho wa Ngeci ni atiriri arutwo aya anari ni ndirikanaga ndajia nao 1992 1st of December umwe wetagwo Kamau athire Saudi Arabian Airlines agithie Jeddah wow Saudi Arabia ucio getagwo James Gikonyo agithie Kenya Airways guthi kutaira na Riyadh KQ Riyadh mari Riyadh office oyo genake agithie Ethiopian Airlines na ungimurina agithie KLM oh my god marikia tondu kuria gwithu kinya umuthi wa gicithomithagia diploma cia kuma International Air Transport Association Montreal Canada tutire kindu local na wega wa qualification citu moigaga atiriri acio matuhe qualification icio cia diploma mundu ukorwa guthoma maundu mari akorwa ari na a good command of the English language na akorwa ari over 18 years aciari matigetigire ati D minus D plus matigetigire reke moke twaranirie tondu ona acio ndathomire magika wega uguo mekire ri matiari ati andu mahetukitio uguo muno koguo andu marute ciana ciao mucii moke twaranirie moke Karen Air Travel and Related Study Center moke twaranirie niguo ciana ciao iteithike tugithie na mbere turathie na mbere na kwarani na Charles Gitonga wa Gakuu na niwe munene wa Air Travel and Related Study Center mwena wa Karen aratwira ambiririe cukuru yake na ngiri 26200 na agikoro agikinya hau ndendaga kumenya kuria kwambiri no arakiuga atire kwina mwihoko waku wewe muci ureira waku wewe na ciana urarigwo gutwara ku na nigetha ciana citu ikorwo igithie kwa ndandukirwo ndukaire mwana waku ona ngikorwo ni akuremete mutware ku ni agukorwo agithomithio na ni agukorwo agikinyaniria ikiro iria wendaga na no korwo kiaraniria na Gitonga kuhitukira thimu iyo imaguru-ini ma TV yaku ungimurie kiuria o giothe ni agukorwo agicokia na hihi ni agutwira atire cukuru iyo tondu muthomaga international ri ni tukuhota kuriha atiriri uthiaga atiriri keja bejarie cukuru ti cukuru ngeni nego ndajirie 1992 1st of December na ciana inya na tukinyite ri twina ciana 500 ma 21 na courses citu ni irathatu imwe niyo yakwa ya travel and tourism iyo ndathomeire utalii andu akwa ndeka tigiti cia ndege andu aria koraga airport ukenda guthie makuria atiriri kenyone passport yaku kana ni valid kenyone visa ciaku oko kwina yellow fever vaccination cikwendekana riri kende cione kenyone tikiti waku niguo ngunengere boarding pass ni aya megucokithia miguna ni waya eyo ni custom na immigration no ithuĩ tũrĩ andũ a ndege-inĩ ndege nĩ yamwĩtĩkĩrĩtie athiĩ no rĩu maũndũ macio mangĩ makĩandĩkĩre nĩ mĩena ĩyo ĩngĩ ya immigration ũguo nĩguo kwa ithuĩ tũngĩmũcokithia nokĩte kinya ndege-inĩ ĩguo nĩguo twĩkaga ĩyo nĩyo ya mbere ya kerĩ rĩ nĩ ayakoraga ndege-inĩ thĩinĩ makũheirwo na makũhe gĩa kũnyua aya thaka nyarari icio thaka nĩguo ndĩna thomithĩtie
Qatar, me Emirates, me Etihad, me Kenya Airways, me KLM, kule gwetagwo Masi Malungu arahwira thimu atagwira Delta iri Atlanta in the USA, me kuo kule United Airlines. Reke njuri atirire Mr. Gitonga. Mwana twina ciana ira nurakionire Matiang'i akiaugire andu aria maheagwo ya maheni makiambe magitinirio na nikuragire na arutwo aingi me mucii muno matahitukite. Qualification ya guka college ni iriku na hi kuri mwana wagire gukorwo agikara mucii? Utire mundu agikara mucii tondu wa riri certificate level ni D- wageci na D na D+. Ugathoma mwaka umwe certificate level. Waima hau ri ugagithie diploma level. Ukarikia githomo giaku. Tutire degree ni undu wa riri maundu maitu ni ma moko. Tigiti cia ndege ri ni computer ciandikaga. Checking in ya mundu urenda guthie ri ni computer ikaga. Andu mehanaga irio na gia kunyua ri ndukuni degree uhe mundu. Ara maratuika bici ndo muthigia food production. Matuka ma chef. Maya wona Kempiski acio ni andu tuthomithitie Radisson Mari Marriott Serena Sankara Tribe ni andu tuthomithitie ni diploma tondu ndoko ni professor wa guthitha waru niguo etugo guthia kana wako kana wago tinatinia nyanya ni wira wa moko koguo D- D na D+ makwaje na certificate. Tugucoka tucokererie haria riu cukuru yaku athundukire ugicoka kiona riu no wanene hakuma gutuika cleaner gutuika niwe messenger gukorwo gikinya maundu macio mothe na ni njui kwina thimu angikorwo kwina thimu no tukorwo tukiaraniria na andu aria marahura thimu tukorwo tukiaraniria na andu aria marahura thimu ni njui mwina ciuria nyingi mungikorwo mukienda kuria ciegie thukuru ucio wa air travel and related studies na no nyende kumenya atiri Mr. Gakuu ni hari waumire kanyumba karia ugithunduka nginya riu Karen. Udauma haure kari miaka eri. Hari na ciana inya no ndo ire karumu kangi kamwe gikorwo na irathi igiri undu ngithomithia ciana 30 no hagikundera muno tondu ariri wa ngeci ndenda kinya kwanjia course ingi niho ndanjirie course ya kuruga ni hotel management food production na ngianjia course ya kumanage mikawa na course ya tour guiding my father, my grandfather. Na no ndajire course ya kwanjia kutaira airport operation. Reke tuwe thimu ndiraigua andu ni mambiria kuhura thimu na nigetha tumurie ciuria. Hello? Agasi magaro siniro mobi. Ni kwega muno ngura kuhana atia? Okaze kane kwega muno. Ndonora Nairobi muthenya wa ira. Ndinora ndaido kwega usiari na jamu ngeinoka. Niguo. Ndakinya wega ndagicokia ngatho na twagitithania muthenya wa ira. Niguo. Andu kigithirie chance. Ni mwega muno. Andari wange si maundu ta mane mundu arakwira ugatore andu ta ni gugututeithikagira kundu ta guku. Niguo. Tukaigua kuria mundu nite. Niguo. Ega mundu uria ureira ri. Niguo. Na akona ni mani ndi sandu na ndi mwega. Niguo. Na no tu nakona nake no egutonga. Riu ngatire chance atiriri. Niguo. Ndao jitheru ta maruga ringi gutire mawira ri. Kana ria mezi mundu na kawira kanini agakaira ri. We angi matara atia. Niguo. Amanyitaga ndao jithia atia nigetha matike na agukiria na kaundu megwika na agutherema na mundu agithina mbere na biashara ciake kana kaundu gothe angika akahota kugunia family yake na mundu agathii na mbere. Niguo ngura ni ugucokerio. Thengiũ muno. Reke tuwe thimu ingi. Hello? We. Wagachito. Yo. Good morning Kenya. Good morning. Uri hau thĩinĩ? Muno. Nĩ ũhoro wa manakĩra gĩtũ Samuel Samteri kuma o hamwe na Naikuru. Nĩ ũrakinyirio nawe? Tutiraria mũno tondũ ino ndĩ humuhumu. Na nĩ ũndũ wa maheni marĩa henanĩtie Naikuru reke ngĩrĩo humuhumu. Nĩguo. Wambere njokie ngatho nĩ ũndũ wa Kameme TV yothe na ũgeithie Benja mũno producer wanyu mũgeithie mũno. Nĩngũmũgeithia. Andũ acio angĩ ethĩ nginya Aciro na Kande ngĩndĩrona hena kĩnyamũ hau mageithie othe rĩu rĩ ndeithĩrie mũthuri ũcio mũno ndaigua story yake mũno na ndamaka mũno angĩkorwo college ũguo yake njiguaga nene mũno ũguo nĩguo ambĩrĩirie niĩ nĩ ndamaka mũno. Nĩguo.
tondu ithuĩ nĩ tũrĩ one problem twĩraga atĩ makambuni maya ũguo manene hihi andũ ene makambuni macio a maithe marĩ na mbeca ta mbomu nĩguo no nĩ ta makambuni atĩ mũthuri ũcio ũguo ambĩrĩirie atĩ na ngiri atĩ na mbia cigana nĩguo no rĩu rĩ kĩũria kĩrĩa ngwenda ndĩmũrie njiguaga nĩguo ũmenye ũhoro wa ndege no nginya ũkorwo ũĩ English biũ nĩguo ũmenye gĩthũngũ wa ndege rĩ no nginya gĩthũngũ ũkorwo ũkĩũĩ biũ nĩguo na rĩu nĩ ũkoraga andũ aingĩ rĩu nini tani okorwo gĩthũngũ nĩ ndiũĩ na kĩnjũĩ ũiguaga give me some water rĩu hihi rĩ wona arutwo moka mangĩkorwo matikualifyĩte wega ya gĩthũngũ hihi nĩ mathomithagia andũ gĩthũngũ mambe makĩmenye wega biũ andũ cio yanyu nĩ thaka mũno nĩtũkwarĩrĩirie inyuĩ thank you reke tukorwo tukĩrĩkĩrĩria no ũkorwo ũgĩcokia ciũria anake arĩa morĩtwo nĩ hinya nĩ andũ marĩa marakena nĩ kũrĩa wambĩrĩirie andũ arĩa morĩtwo nĩ hinya andũ mareira ũngĩmera atĩa atĩrĩrĩ kĩũria kĩu kĩa mbere nĩ kĩũria kĩega mũno tondũ kũrĩa gwitũ rĩ Air Travel and Related Study Center rĩ tuoyaga ciana cia mĩthemba mĩingĩ mũno kinya ona mwana njuge nĩ arĩa maremete kinya aciari na mwana wa kahĩĩ nĩ ũĩ wa ngeci nĩanĩgirektirwo biũ mũno na nĩ nyonaga atĩ tiga nĩ gũteithĩka maũkaga gũteithĩkĩra gwitũ rĩ ciana ici no ciũre ciana nyingĩ mũno tondũ nĩ ta matiganĩri tarĩu nĩ kuona ndĩna kesi ya discipline ya mwana wa kahĩĩ ũhũre thimũ ũhũrĩre mũthee agũkwĩra ke nyina oke mwatigĩire atumia na kawota ngĩũka aca niĩ ndĩ na kawĩra nĩ fees ndĩretha ngarigwo atĩrĩ ũretha fees ya mũndũ ũtarahota gũthoma ndanateithia andũ a ndawa ndanateithia andũ matiganĩirio andũ a mĩthemba mĩingĩ mũno wa ngeci koguo mũndũ agetigĩre na nĩ nyendete ciana cia tũhĩĩ mũno nĩ njaragia nĩ thiaga macukuru maingĩ mũno ngamahe mataro mega mwaka ũgĩgathira rĩ ngorwo thiĩte high schools ta 200 kũmera ũhoro wa empowerment na courses cia atĩrĩ to nginya wĩke engineering to nginya wĩke architecture to nginya ono ndũkaimu very high no nginya wanji handũ ĩtagwo ndajĩtie nĩguo kĩoneki gĩaku gĩkĩ atĩa gĩthiĩ igũrũ gĩkinyanĩre nĩguo kĩũria kĩngĩ nĩ kĩũria atĩrĩrĩ tondũ mathaa maitũ nĩ gũthiĩ marathira nĩ mũthomithagia kũrĩ andũ matoĩ gĩthũngũ nĩguo nĩ mũthomithagia andũ gĩthũngũ gĩthũngũ nĩ tũgũthomithia elementary nĩguo kuma hau wanjia hau rĩ ũkĩnyite course ĩrĩa ũrenda gwĩka na harĩ o ũguo rĩ tũthomithagia language ingĩ kĩbaranja kĩnjeremani kĩarabu kĩchina nĩ ũndũ wa rĩrĩ andũ aya tũrathomithia magũthiĩ kũruta wĩra kũndũ guothe thĩinĩ wa thĩ nĩguo nĩwanyita koguo no nginya makorwo magĩthomithio lugha ingĩ no wa gĩthũngũ ndagetigĩre onake oke anjie thĩ amenye gĩthũngũ gĩake athome course na acoke oye kinya language ingĩ nĩguo na hihi mwĩna intake kwĩna intake mweri ũyũ ĩrathiĩ na mbere twanjire intake yetu itũ iyo ĩgũthiĩ na mbere kinya mweri wa mweri 30 wa kana kuma hau nĩtũkũhinga toe ĩngĩ mweri 4 wa mũgwanja kuma hau tũgũthiĩ toe ĩngĩ mweri 4 wa 10 rĩu tuna intake ithatũ April nĩ rathiĩ na mbere twĩna July nĩ gũgĩũka na twĩna October mũkoragwo kũ tũrĩ Karen ũrĩ Karen kũrĩ bara ĩtagwo Rhino Park Road ĩrĩ after African International University mwena wa kuomotho woya Rhino Park Road ũgũthiĩ Rhino Park Road ĩthiragĩra Air Travel and Related Study Center harĩ arĩa moĩ Resurrection Garden Karen tũrĩ opposite Resurrection Garden nĩ mũkoragwo nenda-inĩ nĩ mũkoragwo Facebook tũrĩ Facebook tũrĩ website-inĩ tũrĩ email itũ nĩ admin@airtravelstudies.co.ke nĩguo website itũ nĩ www.airtravel.ac.ke tũrĩ kuo guothe na ndikariganĩrwo nĩ kuga atĩrĩrĩ andũ matigetigĩre kuma nyũmba-inĩ mao andũ moke marore na twaranĩrie nao andũ arĩa makũhota gũteithĩka atarĩ na nganja kiugo kĩa mũico kamera namba ĩmwe nĩgetha tũrĩkie ũrĩa ingiuga rĩ harĩ andũ aitũ a Kenya na makĩria mũno kũrĩ rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ tondũ kũu nĩkuo tũkĩrĩ rĩ
tutigatiganirie ciana citu na maithe maria mekuo ri matigatiganirie ciana ciao cia kahii makiria tondu ni tuwi ati ruru tari na njau ni ruhukaga uguo niguo kuhana Nyandarua muno kurorwo Nyandarua ni kwenda kurorwo bithi gitu Nyahururu tukiro hau hanyu njororoko ri Fareo gano ya ramiwe imagine niguo nyonaga no imwe tu Nyandarua ngima niguo nyonaga we no niguo kiaria muno gitu ni Laikipia ti Nyandarua ni Laikipia gwetagwo Marumanet ni Marumanet niyo yathire mwena uri tu gwetagwo Marumanet hari utagwo Hajefi inyo mutire na thina ti muno titagwito no we can do better tuna gavana mwega ya gututeithia thank you muno Mr. Gitonga na ni tugwetha hindi ngituka twaraniri maundu manene ma wanda tukumegie githomo tondu ni twagikimenyana nawe no wega muno ngai wa muoyo asante sana thank you muno thank you very much